Muthiũrũrũko wa Nyandarua. Urerorera Kameme TV. Oya, gatho cia mwanya ngunyita ugani thini wa station ino guthina hurani ya Kameme TV ndokana nigetha ngoro ngigoithinaniria uria bururi rathie na mbere na gukigariura ari miaraho ya aramithia tariki 5 naguo mwaka ti ungi ni 2026 mweri wa 3 rirohoka wi muhuro hari othe urakinyamukira ukire njitagwo Maina Kĩhũng'wa Mũcere wa mbare ya Mutahi Mary Maathani ndo mwangi nake Maina nea kuma kuria kaunti ya Itaang'a kaunti ya Murang'a na ndikire nyiki twene nyabra mushamethaine wa thiriri na njira ya ciiko ngunyita ugani na nigetha tutirithanie tukĩambĩrĩria nĩ atĩ onjoria mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi maratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa ibanda iria marendagĩria kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũringana na onjoria ona gũtuĩka nĩ marahetwo notithia thikũ mũgwanja matiwe kuria mekurura muguko ne kuomara mathaga irio ciao muthenya guku makenda thirikari kana imakire thoko kuria mangitwarithia na mbere biashara ciao maune watho kana maheterie mundu ni kwaga option na nie no njurie thirikari aikorwo ni rauga wira wayo niguo ikiugaga ni guteithia mwananchi guku gutire na thoko ya mwananchi gutire atongoria itu metoro na ona kumemo ona umuthe tiramona handu no kiuria ni atiriri ni mwamomora megucoka mathieko na gutire na thoko yo korwo ni twetereire tukumieterera miaka igana nona andu megutura marira kana maruta biashara cia muthemba uyu andu ni makirwo thoko nigetha makihurwo ri meragwo atiriri ndwa mwakeire thoko ni inyu mutarenda kuhuthira thoko thirikari Ruto irauga ni irateithia youth ikaruta ngina Nyota Fund ya guteithia youth nona mbeca icio ri cikundeithia ati angikorwo niguo ranjikira akorwo niguo murekera youth na biashara ri mbeca icio ciria cingimateithia ri cigucoka cimateithia atia na no kore ona andu aingi aria mahirwo biashara tugeta gukũ Roysambu aingi mokire kuongerera stock haha biashara-ini ciao megucoka mathieko mwatunyarira piu mugwa tuinuke tugakwire micii mugwa ciana citwike mikora mugwa ciana ciage guthoma tondu riu haha haria nenyendagiria nio njukaga o rucini nketha ciana ciakwa kindu gia kuria nketha ciana ciakwa kindu gia kunyua guthoma no haha tutire wira to muthi tukuria ki na thirikari ino ni andu ahunu ni twamathurire ni manema tondu gutire mundu nginya gukita gutura pole tutire kindu tungie ciana tureire guku tutire twaria kindu na ithu na heho yothe ni hakwa ngoria atiriri katwahiteirie Ngai ha ithu twahiteirie president ha na twamututhiria na wendo munenema. Mimi kama ningepewa notice ningeelewa, lakini sikupewa notice. Mimi nimeshangaa sana na hii serikali ya William Ruto. Hii serikali ya William Ruto, kama sisi vijana wadogo wale ni hawajiwezi, tulisoma lakini hatuna ajira, na hii kitu ilikuwa inatulisha hii biashara yetu hii. Mimi nimesikia uchungu sana. Hii serikali ya William Ruto sio serikali ya kusaidia mwananchi wa chini. Yeye wakati alitafuta kura alisema ati anaenda kuokoa vijana wetu.
lakini tena vijana ndio wamejifanya kuwa tena kama wanyama kwake. Tugithi na mbere ciana igĩrĩ nĩ ihonokire gĩkuũ ciarera gũkũ nacio ingĩ makĩria ma 70 igĩtigwo itarĩ na ũikaro thutha wa mũtino wa mwaki gũcina mũciĩ ũmwe wa ciana cia ndigwa itũũra-inĩ rĩa Kabũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka na hĩndĩ ũthuthuria baraginyo nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ. Njaũ ya Kĩnuthia nĩ ĩgwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Nĩ matigari ma nyũmba ĩmwe ĩrĩa nĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa itũũra-inĩ rĩa Kabũkũ Limuru Kiambu. Ũũ nĩ thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũthũkangia mũciĩ ũcio na indo cia makiri ma mbeca kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũringana na mwene mũciĩ ũcio Mercy Muthoni, monire ndogo nene rumu-inĩ ĩmwe ya nyũmba ĩyo mathaa-inĩ ma thaa 11 kĩroko na gũtarĩ kũrĩa marĩgu mambĩrĩria gũthara ciana iria citegũkĩrĩte. Ũtukũ thaa 11:30 5:30 nĩguo tondũ njũkĩraga 5:30 nĩguo nyonire ndogo ndokĩria ciana tuma na mũtumia ũrĩa tũroraga ciana nake tũkĩria ciana twaci arĩa nene nĩ makĩrũgamire moraya angĩ nĩ kũmakua harĩa aramakomaga bedroom yakwa nĩyo nyambi ngomaga nao nĩyo nyambire kũruta rĩu acio angĩ nao nĩ moimire rĩu no erĩ tu twana twĩrĩ twa affectirwo na tũu twamatwara Tigoni Hospital na nĩkuo ndoima thaa ici. Muthoni akiuga gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio ĩndĩ ũthuthuria baraginyo nĩ wambĩkĩtwo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩu Virginia Wanjirũ. Nĩ kwahĩa makĩria ma marĩrĩ 15 tondũ gũkũ ciana citikĩrĩ nyingĩ na indo ciothe ona ũngĩrora ta gũkũ nĩ kwathũkanga indo nyingĩ mũno cia thitima na irio ciuma gũkũ na nguo na electronics iria igĩteithagia ciana ici mafriji na nyamũ icio. Koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, atongoria andũ a wendi mwega othe moke tũnyitane nĩgetha tarũ nyũmba ĩno nĩ yathũkanga kinya mabati na indo ciothe na kuo ciana icio cikaraga. Nĩ tũrakĩhoya andũ a wendi mwega matũhe mabati, matũhe mbaũ, matũhe mĩcumarĩ, arĩa mekũhota gũtũhe irio matũhe na nguo, arĩa mekũhota gũtũhe mĩrĩngĩti na makondoro moke tũnyitanĩre mũrigo ũyũ nĩ mũnene. Ona kũhana ũguo ciana igĩrĩ iria ikũhatĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ihonokirio nĩ maabitha thima mwaki kuma Kiambu na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Tigoni. Kamau wa Mbũgua nĩ mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru. Mũciĩ ũyũ wa ciana ũkoragwo na ciana kuma 70 na 80 no ciana iria ciuma kuo hingo nĩ ciana 28 na ciana igĩrĩ nĩ cigũtrapĩtwo thĩinĩ no nĩ cihotire kũhonokio no magĩa first degree burn na matwarwo Tigoni Hospital and they are in stable condition. Tucokeria andũ aitũra ngatho tondũ nĩ makire na nĩmemũrũkire na njĩra nene mũno nĩgetha moke tũteithanie. Njokerie department ya mwaki thĩinĩ wa Kiambu County ngatho tondũ nĩ mokire na matũhe ngari nyingĩ mũno cia mwaki twahota gũ contain mwaki ũcio ona gũtuĩka nĩo tũgĩtĩire hinya na gũtuĩka twahota gũ salvage thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũciĩ wakĩtwo wa ngoroba igũrũ nĩyo yahĩa maũndũ mothe nginya mabati nĩ mahĩa mothe. Kũndũ kũu nĩkuo ciana ici cikomaga nĩkuo methambagĩra koguo indo ciao cia gwĩthamba cia gũkomera electronics ciao indo ciothe nĩ ciatuĩka cia kũhĩa. Onaguo mũingĩ wa itũũra rĩu nĩ wĩyumĩririe gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio ũtanatherema makĩria. Arĩa marĩtie na ceceni ĩno matongoretio nĩ MCA wa Ngeca Tigoni Patrick Ngaruya makĩhoya andũ a wendi mwega kũheana ũteithio wa nguo na irio nĩguo ciana icio ihote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wacio. Njuge indo ciao ciothe document